Gicunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa thibitari cia thirikari cia matũũra-inĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gũtungata arwaru ma mũrimũ wa COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũria mũingĩ ũtigetigĩre rĩrĩa marathiĩ kwamũkĩra motungata mangĩ. Msiogope jameni. In all our facilities we have taken measures not to mix the COVID-19 cases with other patients. 29.7 billion. So the counties are now able to spend that money as expected. O county igĩtanywo gũkorwo nĩ itanda 300 cia kĩberi-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gũkinyĩra rĩu gũtirĩ county ĩtandĩkithĩtie mũrwaru wa COVID-19, o rĩrĩ namba ya arwaru erũ ma mũrimũ ũyũ ĩkinyĩte andũ 727 thutha wa ithimi 6,814 gũtabanio mathaa 24 mabĩtũku. Namba yothe ya arwaru ĩgĩkinyĩra andũ 25,000 igana rimwe rĩa 38. From our sample size tested in the last 24 hours of 6,814 people, we have now reported today 727 positive cases. Mwingi ukithiaga na mbere kũrio tige kũbũthĩrĩria ndwari ĩno. Andũ 674 arĩa mararigitagĩrwo mũciĩ na thibitari-inĩ nĩ maborete, o rĩrĩ bũrũri ũrĩtwo nĩ andũ angĩ 18, namba ya ikuũ ĩgĩkinya 413. That's a lot of people, my friends. Let's pray and hope that this number is not going to grow, is not going to keep on going up, but instead we will stay at the levels that it is. My sincere condolences to the families and friends of those who have lost their loved ones. Thirikari yugĩte kũthiĩ na mbere na kũbũra njeki thirikari cia matũũra kuona mũrimũ wa COVID-19 rĩu ti wa oki, na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na bata mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ ona mũingĩ ũkĩgitagĩra, thirikari nĩ ĩranyita itemi iria kũũgitĩra na njĩra ya kũbeana motungata ma bata. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy, Wadia wa Mũrĩithi.